Arutwo 23 nĩ magurarire na gũtwarwo thibitarĩ mũnene wa Nyeri thutha wa mbathi ĩrĩa ĩkũmatwaraga thukuru kũgĩa na mũtino wa barabara kĩroko barabara-inĩ ya Bishop Gatimu taũni-inĩ ya Nyeri. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyeri Wilson Maclap, arutwo 11 nĩ marigitirwo na matwarwo thukuru gũthiĩ na mbere na mathomo. Arutwo 6 no maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũcio. Maclap akiuga magũkuĩtwo nĩ mbathi ya mũndũ kĩũmbe na rĩu mwene nĩ athĩtwo kũmĩtwara igathũrimwo nĩguo kũmenyeke kuna kana nĩ mbathi gũkorwo na barabara. At around saa 1:30 gari yenyewe ilikuwa ni ya private, ile imekuwa engaged na mambo ya kupeleka watoto kila shule. Ajali yenyewe ilikuwa ni ya ilikosa mwelekeo na ikakonga miti, ikaumiza wanafunzi. Wanafunzi 23 waliweza kupelekwa hospitali for observation. 11 wakapatikana hawajaumia, wakaruhusiwa kwenda nyumbani. Wengine 6 walipatikana kama wameumia na wanahudumiwa. Wengine 6 bado wako katika ile uangalifu ya madaktari. Ndi haha geti-inĩ itũ njetereire hingũrĩrwo rĩ nĩrĩo nyonire mbathi ĩharũrũkĩte na ndona nĩ ta breki kũregete tondũ ĩgũikũrũkĩte na speed na yambia nginya kũhana tera cũga. So rĩu yakinya haha ũguo he mũndũ ũkũrũgamĩte ũkwambataga, akinya harĩa nĩ arũga tondũ nĩ ngĩhĩtũkire tu nake. Rĩu kuma hau rĩ nĩ njiguire o impact na twahota kuoya ciana, nĩ njoire twĩrĩ twatũtwara PGH na twamatiga moko-inĩ ma arigitani makĩmarigitĩra. No twana tũrĩa tũkuonekaga tũumiĩte rĩ nĩ twana ta tũna, nĩtuo tũkugaga tũtirahota twana tũtandatũ tondũ kũrĩ tũkugaga tũtirahota gũthiĩ, nĩ tũraigua kũgũrũrwo.